So mureri wa Barothi wa Thayo TV ithika muno makiria haria hothe aratwirorera tugukite guku cukuru ino eretwo ogoro neretwo Ishice Secondary School guku mwena wa Mununga wikuruke ngurumo igurukire na guku Kianda na tugukite kurehe kairetu gaka karetwo Margaret Nyaroiro Kamau kairetu gaka ni koma mwaoronire akinywa muno makiria na mutumia uyu gwitwa Njoroge aroiga agiturehera kesi iyo na twatigirira ate ni kaingira cukuru ni ngurehetwo ni Mr Maina na thank you Mr Maina ni kugekira shopping kaitwa kurathima muno makiria njokerie ngatho mundu gwitwo Joyce ni undu wa kurugamirira bithi ya mwana uyu na gutwika ate ni kumuthomithia ihinda riu ringi riatigara guku cukuru tugacokia ngatho nyingi muno thank you ni undu wa ku identify kesi iyo itura tondu onogea kumateithia bitura ukiona kesi teyo ni muoneta mwana waku rahera kuonore kiri wega ni undu wa kuraise case ino njokerie ngatho aria ma participate taranjira mwe kana eri angi gutuma indo ciao tondu imwe ciacio turahuthirire kuriha kuria athomagira tuition kuriha nyumba iria mami wa waraikara na njoke ndimu promise ati wona tuima haha ni tugucoka tukinyukirie mamu wao ikinya ria gutigirira ati undu ucio wa njohi no wa muthira kaimana na muturire wake ucoke kawaida koguo njokie ngatho muno makiria ni aria mahuthikite thini wa undu uyu na tucoke twire muiretu na tondu Mr Maina wi haha ngoda waririe muiretu uta muciari ungega ciugo igiri ungimwira nigetha athome na etekire guthoma na hinya good mahinda mothe ni ngiyutuma makinye na gutiu rumaga Ngai na thutha Ngai nyakoragwo gitumi kia miturire itu na ni ndi muciari na ithuĩ turi aciari na gutire muciari utangienda kuona kana gake gagithoma wega ona kuona muturire wakwa thutha ugithiura kwagirire koguo ithuĩ gukwo twi haha ri ni wa mbere this is my daughter tondu ngwiciria kiriori kari mwe na iritu akwa na hindi ria tukumure gukona kiathomerio na ngoro yako ikaigua wega na ni kiugo kari gitiga ndamure ni atiriri miaka iri nayo u ni amenyete wega na uru na ni nginya bata wa githomo na nikio aratwire itwa ni kwenda gucoka thukuru utari mundu ukumuringiriria arai na raithi yaku gande kwenda guthoma kwenda guthii kuhika kwenda guthii gwetha wira no tondu nyaroni ni wega atwike ni guthoma ri nikio turamu support nigetha athome tutiwe rucio rwake ona muturire wake wothe wi moko-ini ma Ngai na tondu Ngai nyaronire ni wega acoke thukuru ri nikio tuka nake guku ugu ithu tugukwira uthome na kio wikire bidii na nigetha haria watigire ri riu hota guthii na mbere na ni njui thutha-ini Ngai ri no ukuririkana na nya kuririkanite na ndiri hindi ya gutiganiria ni tondu ni Ngai mwogiriku. Okay thank you Wanjeroge mwaririe kiugo tana mutiga tondu ni mwarigwa haya magi wikanaga kairitu winyitie mwana wa kairitu ni kwinyitia ni nyitagia tondu mundu ni aimaga agathie agacamania na andu makumuhenia no rio no rakuhenia ringi arakwirira ndege na ndari nginya muithikiri koguo kiria kiega we ni kurugama uthome nigetha muturire waku ugakorwo wi mwega koguo ri umenye ithuĩ twarugama ithenya ni aciari aku ati ndukana kinya handu ati school fees riu ngwiciria wi murihere school fees na riu wi sawa itigwo magi nake mutumia gwitwo Joyce na Mr Maina ndamucokeria ngatho na Barothi Ngai amurathimage na tondu Ngai netumaga araika ake Ngai athiage akimugitagira rekei atuike muthigari wanyu riria riothe muraumagara thu cianyu cia muona igathonga itengerete tondu ni uria mukoragwo mukirugamirira andu aingi Ngai amurathimage kiria mwaruta Ngai agakirathimega maita maiki Ngai amurathimage muno na mwikage wega hamwe na family cianyu ndakena na ndacokia ngatho ni uria mwanyitiriire na mukinyitirira kairitu gaka tondu nikona nikendetwo koguo nawe magi ndukana tuconore magi kiugo kuri andu ayo othe mahuthika guguteithiriria kuga thengio na marathimo mari othe uria waruta school fees ukumwira atia arathimo na ndikumugwithia okay uyo weka shopping haha thank you so much may God bless you all right Wanjeroge kumwira atia thank you mwira ni uthoma good thank you so thank you muno mwirori wa Barothi wa Thayo TV na ni wega gwikaga uu tondu na ni wega njuge ungikona kesi teno handu ndukanage kunjira tondu nduigire ndio ya kesi ici tondu kuria ciari maranyua muno ciana ikaheraga
Kũngĩkorwo wĩna kesi ta ĩyo ĩna hau itũũra-inĩ rĩanyu, hũrĩra thimũ nĩ ngũka na nĩgetha tuone kesi ĩyo. Tũngĩona nĩ tũgũteithĩrĩria ciana, it will be much better. Koguo nĩ ũkũhũrĩra 0798008008 ũngĩona kesi ta ĩyo, menyithia nĩgetha tũhote gũthaitĩra ciana ta ici. Mwana to atige kũrwo nĩ gĩthomo nĩ ũndũ wa mahĩtia ma mũciari wake, na ũndũ ũcio nĩ ũkorwo mwega. Koguo kuma gũkũ Mairĩ, nĩ Mairĩ kana ti Mairĩ, kuma gũkũ Icici tacokia ngatho mũno makĩria, na andũ othe Icici mageithĩke. Gwitũ ti haraihu gũkĩra ha Mũnunga ũthiĩ Kangarĩ, koguo nĩ ng'ongo cia na gũkũ. Mr Maina ndarĩ ona kũruta na gũkũ kwĩna ngurumo ihana ta kĩrĩa ta mĩriko na ndiũĩ, tũgũikũrũka kũngĩ gũthiĩte ũũ, na heho ĩrĩa ĩ gũkũ tũrerwo nĩ hĩndĩ kwĩna riũa. Gũkũ nginya ngui ĩgĩkũga rĩ, ĩnyitagĩra kĩhonge-inĩ ũguo ndĩgathiĩ ngurumo nyora kwĩna mĩtĩ. Atiga ũguo, heho ĩrĩa ĩ gũkũ rĩ, ndona nginya mũrutwo aragũra gambuti agĩũka cukuru. Anyway, mũgĩe na mahinda mega. May God bless you so much. Asanteni sana. Bye bye.